ni muthenya ungi mwega wa kiririndi muthenya mwega wa kiumia njoke ni koretwo na kiumia kiega na maundu maku matikoretwo mari moru ni muthenya ungi twacemania na njitagwo Francis Gachuri bujite ugeni muno thini wa kiumia kia umuthi na itegutema gugumenyithania na aria tukoretwo nao kiumia giki na aria turi nao kiririndi kia umuthi nigetha tukimoria maundu mao makoretwo mahana atia kana ni maraikirie kura kana matinaikia kura na thutha wa githurano giki ri turorete hata bururi hau niho ndungore tukorwo tugitwarithia direction na mbere kiumia kia umuthi na reke nyambire na mwena wako mutho Professor Macharia Munene ni mwalimu wa maundu megie uteti ikio kiumia gikoretwo kihana atia niraikirie kura ona kiara uira ndaikirie no kiumia gitira kiuru kwe maundu maingi muno marekikire ma kwirorerwo ma uthikiriria na mothe no maitu na waro ke jumla kona tikorugo andu amwe mangenda gukorwo kiru tikoru no ndi kuna tugacagaca tunini hana uguo tikoru Professor Ugati Koru na niguo ndona ta jugua na kumati negiteire kuri andu mangenda guthuka makiria na ni ukurikana na henda twekirie kura mweri wa August ri na tugithura uhuru ri ucoka wicenjio tudumbe kwe nyumba cia mohoro muno ciana kumuna kuja yukara waikana mokite meharirie ko report atu ya Kenya thukite mara karira muno tondu tia thukire utia jodo habatia no wa wikate wa ko report doshi hino withietu ya medaga mai thondekero tundu twa uitangatha ati nukuna Kenya thukite ni mas kuna kurahia hari uguo na huo na maiyete maiga barabara-ini maikiria bori mahiga kete tundu tuguo uhoro wothe ri ungira wega ri ni jame thondeketwo. Professor toko tukiareria maundu macio wakiri Ndegwa Njiro yes abai ni uraringira kura abai ndirari Kirinyaga ni njikagiria kura polling station itagwa Giriambu Primary School kura ndathomagira ndarokire tene ria maratere nyina ni ngikia kura na ndina wira wa ngoro na wiro ito wa ngoro tondu nginya ni wina nyamurite kwa indelible ink ikiuga kiuma kirari kiega kiu kirari kiumia kirari na a lot of uncertainties kwambirira masira mare mari kuria gotini ciroro ari wa kumakania muno ni uria kwanya masira meri mwaretetwo ni mundu agitwa Haron Mwau wa PIK uria high court yaugireo itina jurisdiction ya guthikiriria ciro cio utoria thini wa Supreme Court ogwe turetu atwaragia goro ayo dikiri atua na ngwicira I don't know what is going to happen. The most interesting thing now ya kiri mweri 25 ira kwa tukite niko korokero cira kwa Supreme Court either by default or by design ukiaga nyamurete kwa kura mtondo Supreme Court ni gethe bote bikara guthikiriria cira no nyokoro kwina at least 5 judges marathikiriria cira kwa muthenya ucio judges atatu erima umirire muthenya ucio akiria wa muthenya ucio 25th only 2 judges who came ukiaga kweregetwa quorum neto abisokire koroka kuikia kura ringi yakire Kirinyaga ngura ikimu muthenya umuthi na ndatu mwana ngo nyingi muno irarikiririe na mambura marari gitu mucie muthenya wako ni arathinjirite my sister agire twins kaburi ndayo na ngo nyingi muno cia kuma all the aunts mumeta kwa mwaniki wangu nyingi muno ngemeta kwa nadia waja they all brought me the lot of ngo na ngo nyumo pio ndagenda ongiara njirite kwa Peter Kibonge aranjirie ngo kaiji muno ndakinya guko ndagire kana ti andu ingi magiaga twins ti andu ingi ndire ku formula ni Daktari Solomon Jega ni mutaaramu wegie maundu ma guteithura na ngui ndetagwo conflict resolution ikio kana kiumia gyaku ni gikoretwo gikiega kiumia giki ni gikoretwo gikiega na juge mweri 26 ni muthenya twetereire muno ni muthenya hindi ria oratha radio na TV ciatuira ciugaga ciatika thiko 59 ciatika thiko 58 ciatika thiko 30 na muthenya ni muthenya munene wa twetereire na aingi ni ta ithuĩ twanyitirĩire mara muno tondu tutiarĩ na surety ati muthenya ũyũ ni ugakinya tondu ni kwari na iremithia nyingi muno iria ciraigĩtwo mbere na ahoi Ngai aria mahoyaga Ngai ni marahoire na muthenya ucio urarikia gukinya
na hararĩ kahinda karitũ niĩ nĩ ndokĩrire rũcinĩ tene no ngĩruta mũtwe nja mbura ĩrĩa yangũthire ngĩcoka nyũmba no ndacoka nyũmba ngiuga mbura ĩno reke tũmĩore tokorwo nĩ ĩgũthira nginya thaa mũgwanja mbura no kũgwa yagwaga no iburi ndoire na mũtumia wakwa mũgĩthiĩ gũikia kura tũgĩthiĩ gũikia kura tondũ gũtirĩ hĩndĩ mbura ĩngĩgiria tũcagũre mũthamaki witũ na nĩ ndahũrirwo thimũ nĩ andũ aingĩ makĩnjũria ndagĩtarĩ nĩwe twetereire ũtũhe direction na ona angĩ manjĩraga hũra kĩara mbica nĩgetha tũmenye nawe nĩ ũthire na rĩu niĩ ndiakĩrĩ na ũndũ ũngĩ no kuma rũcinĩ nĩ kwarĩ mbura nene mũno na ndoro na ngari gũkwama na whatever no nĩ twathire yes Bishop Peter Njau no wakanjũ nene ya makanitha bũrũri-inĩ NCCK karibu sana ndikiweka naona nawe kiumia gĩaku nĩ gĩkoretwo gĩkĩega kiumia gĩakwa nĩ gĩkoretwo gĩkĩega na mũno makĩria ona arũmĩrĩri othe tondũ nĩ tworirie arũmĩrĩri aitũ othe mahoere bũrũri na mathiĩ na mbere gwĩka atĩ arĩa magũthiĩ kũhũra kura mathiĩ makahũre kura tondũ ũramenya niĩ ndĩ chairman wa Evangelical Alliance of Kenya Nairobi County rĩ ndongoragia andũ othe makanitha othe andũ a kuma bũrũri wothe and therefore kĩrĩa ndahotire kũmera atĩ arĩa marathiĩ kũhũra kura mathiĩ makahũre kura na arĩa matarathiĩ kũhũra kura maikare mũciĩ mahoe tũkorwo na thayũ bũrũri-inĩ na ngwĩciria tarĩu kũrĩa niĩ ndahũrire kura ũmũnja rĩ gũtiarĩ nginya na thĩna twathire tũkĩhũra kura na mũtumia wakwa tũgĩthiĩ na angĩkorwo na andũ arĩa ndakorire kũu rĩ aingĩ rĩ nĩ manjũĩ nĩ manjĩra bishop nawe nĩ ũkaga kũhũra kura na ti andũ a kuma rũthiomi rwakwa na makiuga nĩ weka wega tondũ ũrĩa weka rĩ nĩ wonanie ta mũtongoria atĩrĩrĩ nĩ watongoria andũ one ũhoro wa thayũ na ũhoro wa kũhũra kura na nĩkĩo ndenda twarĩrĩrie nderecio hau wahingĩra tondũ kũrĩ arĩa maraikirie kura na kũrĩ gĩcunjĩ kĩnene gĩtanaikia kura ngũroraga Wafula Chebukati mũikarĩri gĩtĩ wa IEBC akiuga nĩ andũ mirioni 7.5 hakuhĩ 6 mareyumĩrĩria gũikia kura ũguo nĩ kuga bũrũri wĩna aikia a kura mirioni 19.6 wakiri hena gĩcunjĩ kĩnene mũno kĩa andũ matanaikia kura acio nao wao atĩa kejuge oringi article 38 tonbo o mukenya tungikiambagiriria na tugacoka tukambĩrĩria article 1 ati sovereign power belongs to the people gacoka kera sovereign power na yaku kana binyo swa we athi ungiweka atia na ungibata kuona ni atia tukero that article 38 ni wongiambĩrĩria uge wi mukenya ni kwenda kuthibitia kura kana ndukwenda kuthibitia kura tukauga atiriri hindira Chebukati athire kwandikithia registered voters twandikire tugituika 19 million registered voters no gutina wathorite kwa compulsory voting thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya ati no nginya mũndũ atuĩka registered atuĩka registered ta voter akaumĩra mũthenya wa gũikia kura athiĩ agaikia kura koguo gũikia kura nĩ kĩboto gĩaku kana nĩ wĩyathi waku we mwene na nĩ itua rĩaku ũtuaga tondũ mũndũ atuaga atĩ nĩ ngwenda gũtuĩka mũkristo kana nĩ ngwenda gũtuĩka mũithĩramu gũtirĩ mũndũ angĩkũringĩrĩria we mwene koguo nĩ kuga atĩrĩrĩ problem ĩrĩa ĩkuno nĩ atĩ kuna kũndũ kũmwe andũ matanaikia kura tondũ nĩ magĩrĩrio gũthiĩ gũikia kura kwĩna kũndũ kũngĩ andũ magĩrĩrio gũikia kura tondũ o ene nĩ mathura kwaga gũthiĩ gũikia kura no facilities iria cia iteithagĩria mũkenya gũthiĩ gũikia kura ciarĩ kũu thĩinĩ wa polling station no mũndũ agĩtua itua rĩa kwaga gũthiĩ gũikia problem ĩrĩa twĩnayo president nderĩtwo no nginya athurwo na kura mirioni 50 kana mirioni 60 kana mirioni 1 athuragwo nĩ kura cia andũ arĩa maumĩra kũthithia kura registered voters ona kongiuma andũ 10 thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya na andũ nĩ kwaga kũthithia kura metwira itua rĩa kũthithia kura tikũgirwo magio nĩ mũndũ kura icio 10 no cigũtarwa 50+1% yedo kuma gwĩ kura icio 10 oneza kuga atĩrĩrĩ it is not a requirement by the law at all the registered voters no nginya maumĩra mathiĩ magaikia kura the only problem is ati kwina kundu andu marandaga kuthibikia kura maragirio matigathibikia kura na kuratuika nita about 1.5 there million votes about 25 constituencies icigo cia mbunge 25 ta icigo cia mbunge 25 ni ukuririkana in 2002 the electoral commission ya mundu gito chairman Kivuitu ni anirire kura akianira ati president the retired president Mwai Kibaki ni ashinda ona some polling stations itokete niki ni ndogire atiriri
nengwanlira tondu nokoro kwina polling stations kwina constituency mirongo iri itokite ona constituency mirongo iri ingioka cionganirirwe itingecenjetio ria Kenya matuite so Chebukati ona kironginya akora ona kwa ndojori kiuria kiungu cire ndogo kinya bau wakuga ati goko diatia uko njori kiria atiriri what is 7.5 million votes, is it enough? Yes, I say it is enough. All the registered voters were given an opportunity mako dhikija kura. Na hau niho dada turehe daktari mudogo twajega. Daktari gucanio teno igiete thiini wa bururi ya giutetire. Ni gucanio ndrona ni irarehe effect kuri andu a biashara. KCP iraberia gwiko kimetrorete KCC ni ukite mutongoria wa NASA ni aturite rucio nigo akorwo akihe arumiriri ake mwerekera. Gucanio teno icaragirio kihonia atia? Nie ni ndiraigua kumaka tondu kuma 1992 97 2002 na 2008 mundu uyu ndiraigua gita kimundu asa tutikomoita ugo ni tutikomoita ni urugweta mutongoria kimundu tutikomoita au ni daktari arenda gutogia asa daktari ndo tutikomoita no ni aretwo asa shoka kiurini daktari this is my point atoire a complainaga aka itwaria ma ate gutire hindi akaiganira githurano giekwo neta mwana uri oheagwo irio na irio ciahia aheo irio no arauga ndanahona uhoro uyu wakwa akuiganira niguo aratuma andu makue na nikio ndiraigua ndina uritu ngoro-ini yakwa tondu uhoro uyu wa andu kuira andu maumire nugetha maikie mahiga na marwe, that is not the solution. Conflict no dagitariri igucaririo kihonia atia dawa ya gucariro niki like jugyo gacioli conflict enori it has to be resolved through the ballot. Tariki 26 niguo wali muthenya munene wa gutua cira kogo okejuria uhoro uria ati twagio no gutua cira ri cira watuirwo 26. Now, maundu maria mekumira haha thutha ma complain na whatever nimo marehaga ngui na ikuo rucio ni mande kurerekana ati ni akaruta mwerekera. Conflict resolution ni kuga atiriri onocio ari kiongozi leke arie ndeto iria iteguthie gucongoira na iria iteguthie kuruithania tondu I'm not a prophet of doom. No he andu metereire uria baba we kuga. Aha, kwari no uguo mutugeteri Jau no atinda kanitha umuthi na ari kuhunjagiria hari aria maraikirie kura na hari aria matanaikia kura hari arumiriri a mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta na hari arumiriri a atongoria angi including mutongoria wa NASA Raila Odinga. Itemire ya nyumuri atongoria a kanithari ni ririku kugeria gucokaniriria bururi na kugeria guteithura na ditimurano ino irathi na mbere na guthegea. Okay, taru mode ni gwaragia na Cristiano agwito na tole njugire atirire bombete kuma kundu guothe na uri tukumerera ni undu umwe ithuiri atongoria ri kuri kiria maracaria na kiria maracaria ri ni power mena interest ciao no ria magithi gucaria power yo ya kana wathanire matikoragwo makuete interest cia mundu wa kawaida rugiro kuria uria kurathiaga na ira ndagukukiria kawangware no atongoria ni baratuma andu mahurane no ithio tukwiraga andu atiriri weri mundu ucio mwikaraga nake ri turumwikarite miaka mingi ri muri mwarwa no murarwa ni undu wa atongoria ithio tuthingatire kindu gitagwo thayo urumwe na neighborhood tugerie muno ugerie kwaria na neighbor yaku na no yana example riu hari anake mara muthenya ungi maraumaga hau haitu makenda ku makiugereria mutumia wakwa akiuma hau nja na ni kumana kuria ruguru ni njaruo mutumia wakwa akimeta hau nja akimera atiriri riu ri niki kiratuma munegene mukiwana muguthi haro murathi kuhurao tondu ari muturite nao haha ri ni mumoeri murathi kuhurao
niguo maririo riri my wife ri makiwetire na ni mam gutire batu akorwa tondu riri tutirona mwana wa Raila bara-ini tutirona mwana wa Orengo bara-ini tutirona mwana wa Kenyatta bara-ini ithuĩ twarũa-rĩ na twatihania-rĩ na tworagana-rĩ ona mathiko matiũkaga nona rĩu tũkamarĩria tondũ thĩna ũrĩa twĩ naguo Kenya-rĩ kaingĩ-rĩ nĩ ũrĩa tũrehagĩrwo nĩ atongoria ũngĩrora ona mohiki-inĩ maitũ nĩ tũrahikania ũngĩrora maũndũ-inĩ mothe nĩ tũnyitanagĩra no gwakinya hĩndĩ ya siasa kwa hivyo problem ĩno ya siasa-rĩ nĩ kĩndũ kĩrehagwo nĩ ateti nĩguo matũmĩre the common mwananchi mode kĩrĩa marenda hora ũguo mũndũ gwĩtwo wakiri professor mũnene maũndũ megiĩ watho nĩ ndaigua wakiri Ndegwa Njiru akiuga watho nĩ marũmĩrĩre gĩthurano-inĩ gĩke na maũndũ ma mũthemba ũcio no rĩu ndaigua gũkĩrwo atĩ gĩkĩ nĩ gĩthagathago gĩa gĩũteti na kihonia gĩakĩo nĩ kĩa gĩũteti. It's a political problem that requires a political solution. Correct. we mũndũ wĩna ũigĩrĩrĩku maũndũ-inĩ maya moteti ndawa ya gĩũteti ya kũgeria gũcokanĩrĩria bũrũri na kũgeria kũdili na issue ĩno nĩ ĩrĩkũ? Wa mbere tũmĩre watho akiria atĩ watho waugire atĩrĩrĩ na TV twaugire mũndũ wĩtagwo Maraga auge nĩ ateanĩria gĩthurano tũthuranĩte wega acoka akiuga na ndauga ũũ we Chebukati na IEBC yaku mũharie gĩthurano kĩngĩ ũcio nĩguo warĩ watho gũtirĩ handũ Maraga augire na ũragia mũndũ ũngĩ ũgwĩka atĩa nĩgetha wĩke atĩa ũharĩrie kana wanagwo nĩ mũndũ gĩtũtoĩ kũrĩa arauma atiake atĩa rĩu kũrũmĩrĩra watho mũtaratara no tondũ kũrĩ andũ mena ũcangiri-rĩ matendete kũrũmĩrĩra watho na kĩhoto na mũtaratara nĩekuo na kĩũndũ gĩkĩ tũrarĩrĩria-rĩ nĩ njama ĩbangĩtwo nĩ gũka kĩrokire ũguo nĩ njama na njama ya gwetha nene na njĩra ya ngungo nĩguo kũrathiĩ na mbere ugu ajũria tũgwĩka atĩa tũkũrũmĩrĩra watho andũ nĩ marathuranire iyo na ira kĩrĩa kĩharĩirio kũrarĩ na kũraira na gũcia chapter nĩ twahinga nĩ mũndũ gwĩtwo Chebukati arute wĩra wake ataranĩrie kura iria kĩtete iria iraikirio auge kũringana na kura iria cikĩtio-rĩ ni andũ milioni mũgwanja hakuhĩ milioni 8 7.6 milioni mũgwanja na ngiri magana matandatũ ni makiria ũguo njũria atĩa Uhuru kũringana na ũrĩa tuona harĩa-rĩ ena 7.59 icio nĩ 7.6 already Raila-rĩ ena hakuhĩ 80,000 aya angĩ matũranĩrwo-rĩ mena hakuhĩ 100 ĩguo na no ciratarwo kuoguo icio nĩ ingĩ 200 Uhuru ena 7.6 ingĩ 200 na no iratarwo tuge andũ arĩa maraikirie kura-rĩ matinyihĩire milioni 7.8 tinyihĩire ũguo ona mbere ĩrĩũka no wega tuge aya nĩo maraikirie kura Kenya yothe na kũringana na watho mũndũ ũrĩa na kura nyingĩ nĩ ng'ania acoka kũrio nĩ ahingĩtie mawatho marĩa mangĩ kana ena 25% ya 24 iye nacio nĩakĩrĩtie 50% plus 1 nĩakĩrĩtie mũhotani ũyũ kuma hau gure rĩu mũndũ ũkwenda gũthiĩ igoti-inĩ-rĩ nĩahetwo rũtha athiĩ akauga ndinaiganĩra tondũ nĩguo katiba ĩkiugĩte na igoti rĩgĩthikĩrĩrie rĩrathikĩrĩria-rĩ akorwo nĩ rĩgũcia hena ũndũ-rĩ ikiuga nĩtwaigua kwĩra hena ũndũ-rĩ nĩtũgũtharia rĩngĩ no mauge ũguo no ndiona makiuga ũguo no wĩthende kana mauge ũyũ rĩu nĩ wana no mauge nĩ wana tondũ rĩrĩ igoti no rĩo rĩaugire Chebukati harĩe gĩthurano kĩngĩ na andũ arĩa magunĩkagĩra
itua riu ri itura mundu agunikeire ho no maracokire mararuma igoti kamaruma maraga nduria maramurumiria ate bitu augire gicokero maracoka maruma mayani makwiti gucokerwo marangathia horero hau hore dagitari ene kaundu ndimbuka hau nikio ndenda Julius yigire nigetha njuke hariwe nigetha ucicokanirie hamwe dagitari kuri kiuria ndaigwa gigitwo legitimacy uigirereki na wanona mathomo-ini makuma conflict resolution mabũrũri mangĩ gĩthurano kĩanekwo andũ makauga matigũ participate na gĩthurano gĩgekwo na mũndũ agacindana kura nyingĩ ta ici President Uhuru Kenyatta aracindana nacio no gũta Liberia na gũkagĩa na ngucanio nyingĩ mũno na mabũrũri mau makaya gũthiĩ na mbere wega economically na maũndũ ma mũthemba ũcio no kuona ho tũrorete twina history ya uchaguzi gũcokerwo na uchaguzi wacokerwo kana ithurano ciacokerwo ti andũ aingĩ maumĩraga. That is in history and in record. Niki tondũ kwĩ kĩndũ in psychology arĩa mathomeire psychology mametaga psychological fear na ĩyo nĩyo andũ Kenya mekĩrirwo magĩcoka magĩgothwo mũcumarĩ ũngĩ makĩrwo mũtigathi kuumĩra na legitimacy nĩ kuga atĩa nĩ kuga atĩrĩrĩ ndwĩtĩkĩrĩkĩte no tũoria atĩrĩrĩ haikorwo ndetĩkĩrĩkĩte na katiba nĩ yugĩte arĩa othe mekumĩra 50% plus 1 na 25% in 24 counties o torĩa kwerĩkana hau nĩ ahingĩtie no nĩ tuonete in Africa mabũrũri mangĩ marĩa macokeretwo gana president agacagũrwo no akaga gũcagũrwo na kura iria andũ mangĩkorwo maki expect na gũkerĩkana atĩrĩrĩ atĩ kwĩ andũ makorwo meharĩirie haro ũngĩrora South Africa South Sudan norore nginya Liberia andũ aya metagwo andũ a opposition ona gĩthurano gĩathuranwo na maga kũiganĩra aingĩ ona nĩ mathiaga mũtitũ na ngwĩciria nĩkĩo nginya kĩama gĩkĩ maragĩta resistant movement no resistance nĩ ma clarify atĩ ti ya bara nĩ ya kũgeria gũtindĩka maũndũ kĩwatho. Thank you very much. No rĩrĩ they said what are they resisting ndũkaheneke na nĩ nguga ũguo tondũ resistant iyo yenyewe nĩ kuga atĩrĩrĩ nĩ ta kuga atĩ ona Uhuru Kenyatta aneo ũtongoria nĩ tũgũthiĩ kĩwatho ũguo wauga nĩ tũgũthiĩ kĩwatho na twĩke atĩa he tũgũgĩcoka tũgũtũra tũcokeraga gĩthurano no ũhoro wa peace it is very important tondũ rĩrĩ ona mũndũ ahotwo rĩ nĩ kuga atĩrĩrĩ for the sake of the generation today and tomorrow leke jitekere tondũ ona arĩa athomi a Biblia ona arĩa mathomaga tugaga atĩrĩrĩ peace is not absence of war but is accepting nĩ gwĩtĩkĩra atĩ niĩ nĩ ndahotwo na gwĩ kĩndũ ona andũ in mathomo ma war nĩ kũrĩ kĩndũ twĩkaga gũcarenda mũndũ nĩ augaga nĩ ndoya moko igũrũ na nĩ ndauga atĩrĩrĩ nĩ ndacarenda no ndagĩtarĩ at the same time ukiuga ũhoro wa peace thayũ yes thayũ na kĩhoto githĩ cigĩtwaranaga hakwa haha peace and justice nĩ citwaranaga rĩu koguo angĩkorwo mwena wa NASA nĩ ũrauga nduonete kĩhoto rĩ no matindĩkĩrĩrie gwĩtĩkĩra thayũ numere matigacarie kĩhoto na njĩra ya kĩwatho gũtirĩ hĩndĩ mangĩcaria thayũ no ũhoro wa kwĩra andũ moe mahiga maikie na morage mũndũ gũtirĩ hĩndĩ thayũ ũngĩonekana torĩa tũraiguire Kawangware atĩ andũ marathiĩ makerwo ruta kara gaku korwo nĩ ũravotire gagatinio no hau ndagĩtarĩ hau no wacagacia tondũ tũtionete ũndũ wa mũthemba ũcio nĩ mũhuhu ũrĩ thĩinĩ wa social media na tũtikwenda gũkĩwarĩrĩria reke njũke harĩ wakiri no igua ndereti ĩno harĩ na Chebukati rĩu nĩtũgĩetereire agĩtangathe maumĩrĩra ma gĩthurano gĩkĩ nĩitha mũthenya wa rũciũ kana Jumaine tondũ arĩ na nginya mũthenya wa Jumatano kwanĩrĩra maumĩrĩra macio kĩũria nĩ rĩrĩ tondũ nĩ arĩrĩra maumĩrĩra maya rĩ he gĩcunjĩ 138
gacunjĩ ga kerĩ gĩa gatiba koguo gati gĩthurano no mwaka gĩkwo o constituency o constituency harĩ na constituency 25 thĩinĩ wa kaunti 4 cia Siaya, Migori, Homa Bay, Kisumu gĩthurano gĩtanekĩka maumĩrĩra maya no metĩkĩrĩke kĩwatho angĩkorwo no matangathwo gĩthurano gĩkĩte thĩinĩ wa constituency icio 25 reke njiga itaraca gĩkĩrĩko njige atĩrĩrĩ niĩ ndathikĩrĩria ndagĩtarĩ agweta gĩgo kĩmũndũ ndathikĩrĩria mũndũ agwĩtwa bishop agweta andũ makuma rũgũrũ Jaruo njuga 1990 twĩna history bo thĩinĩ wa Africa 1994 gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmire Tutsis na Hutus moragane nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo dehumanizing ũka-dehumanize mũndũ ũkaga kuona ndagĩtarĩ ta mũndũ ũkamwĩtaga kĩmũndũ so you lose the human consciousness thĩinĩ waku ũkonaga rĩu ũyũ ti mũndũ nĩ mũjaruo nĩ wa kuma rũgũrũ koguo even when you're causing harm to that person you're not causing harm to a person but to a thing an object tondũ no mũdehumanizĩte in Rwanda Hutus meritwo atĩrĩrĩ marĩ na ciugo igĩrĩ tall trees tondũ Tutsis nĩ andũ araya mũno na nyenje koguo maugaga atĩrĩrĩ all tall trees must be cut short magacoka makauga inyensis must be killed dehumanized makonaga Tutsis are not human beings koguo tutikagere gabara kau ndenda kuga tutikagere gabara kau especially on a national TV teno tutikoge ku dehumanize andũ correct so at the end of the day irrespective of your political orientation either ukoragwo thĩinĩ wa kĩũngano kĩa NASA kana ukoragwo thĩinĩ wa kĩũngano kĩa Jubilee we are all Kenyans identity card citũ ibeanagwo nĩ mũndũ ũmwe etagwo registrar of persons death certificate nayo itũ ibeanagwo no mũndũ ũyũ birth certificate itũ ibeanagwo nĩ mũndũ ũmwe etagwo registrar of persons na ndoragia ũyũ nĩ mũkũ death certificate wakua ona ibeanagwo no mũndũ ũmwe so we must forge forward and live as a country together even after the elections tondũ wake nĩ ũndũ nĩ nginya tũkorwo twĩna na nĩkĩo wĩtĩte athuri ao thĩinĩ wa kĩrĩrĩmbĩ matethererie bũrũri ũrĩa kũngĩgĩa na kĩndũ gĩtagwo healing matethererie bũrũri kũngĩgĩa na kĩndũ gĩtagwo umoja na reconciliation koguo no nginya tũkorwo tũkĩthima tũni itũ mũno tondũ barĩa bũrũri ũthiĩte when Chebukati announces the president as the winner to expect ni rĩu nĩtũkwambĩrĩria process ĩngĩ ya swearing in na bũrũri wambĩrĩrie kũthiĩ thĩinĩ wa makinya mangĩ no nĩ wona kiri wanjũria atĩrĩrĩ ati kwa 38 ugĩte no nginya kĩthurano gĩkwo in each and every constituency njuge mavinda marĩa Kenya ĩragerera mavinda maritũ mũno na gũtirĩ any other African country yanagerera mavinda marĩa tũragerera ithuĩ tũragerera mavinda ma mbara no tũragerera mavinda ma complexity of the legal regime complexity ya legal regime nĩ kuga atĩ kwĩna technicalities nyingĩ mũno iria iretetwo nĩ maũndũ marĩa ithuĩ twĩthondekerete na ithuĩ tugĩte nĩ marĩa tũtongoragia iratũma kũgĩe na complexity na technicalities kuna constituency 28 29 25 itenaikia kura thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya yet katiba kaugĩte atĩrĩrĩ no nginya kura cikwe in each and every constituency njĩtĩreko na atĩrĩrĩ Chebukati ona tereko njĩra no nginya maveo opportunity ya kũthibitia kura megũikĩria let me finish no nginya maveo opportunity ya kũthibitia kura nĩgetha kĩũria gĩkĩ kĩa legitimacy kĩthengathenge remember the president ni aratongoria na 7.5 million votes na nĩ watongoretie na nĩ gũtuĩka declared as the winner no menye rĩu kwĩna gĩcunjĩ kĩngĩ gĩtenaikia kura the difference between Chebukati's time na rĩa ngobia nĩte barĩa mbere ya mũndũ egwĩtwa Kĩvoitũ nĩ ĩmwe ati during Kĩvoitũ's time in 2002 andũ nĩ maikirie kura no itiokĩte thĩinĩ wa Tallying Center na kiona na citicioka iticenjie the course of events koguo mukenya nĩ abetwo kavinda ga gwĩkata au kura no rĩu na thĩinĩ wa Chebukati's time kwĩna 25 constituencies itaikĩtie kura koguo twĩna technicality article that meeting the requirement of article 138 na nĩguo ndauga atĩrĩrĩ article 38 o ta ũrĩa birth certificate ĩbeanagwo nĩ mũndũ ũmwe ya from all walks of life ya mukenya onake mukenya wa Kirinyaga mukenya wa Bondo mukenya wa Kisumu mukenya wa Kajiado mukenya wa Nairobi ara enjoy the same equal rights o ta ũrĩa andũ arĩa methĩinĩ wa kĩũngano kĩa NASA kĩa Jubilee mara enjoy na arĩa methĩinĩ wa kĩũngano kĩa NASA na mara enjoy nĩgetha bũrũri ũgĩe na reconciliation na healing rĩ tũtengiuga andũ aya ti andũ aitũ tũtengiuga andũ aya ti a Kenya tondũ bũrũri wa Kenya gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmire
the drafters of our constitution maugi ati no nginya each and every constituency ikikura thini wa bururi wa Kenya ni ati matiendaga ku regionalize elections. Horero hau professor ndaigo wakire kiuga no muhaka githurano gikike thini wa constituency ciothe nigetha gitikirike kiwatho na kio kiuria kingi ndona andu makiuria ni atiriri angikorwo IBC negeretie gutwara matirio icio na ikarema gutwarika ri githurano giguikirio ko IBC ni rutite wira wa kindu kiria giukite ri ni waganu ukite waganu ucio ri andu makerutira kuhura andu a IBC kugiria station ihingurwo twaigua ati ona he governor urahingire ndio ni ati arekire makauga ati giti na hiyo ni mundu umwetwo na atangathirwo ni IBC eno acoka akehita kauga gutigwikwo riu hau mahitia matiko make me mai IBC tondũ tio maragire gwĩkithia kĩ ithurano nĩ mathire na andũ ao amwe makĩnyitwo mĩgwate makĩhũrwo maratathi makĩanangwo magĩtarwo kana magĩkwo ũrĩa metirwo IBC nĩ ĩrutĩte wĩra wayo na nĩkĩo ngwĩciria Chebukati araugire hana tondũ kwĩna mĩtugo ĩno rĩ itongoretio nĩ atongoria kũu rĩ amwe rĩ utigioka githurano itigata kundu ko utigekika githurano na wathuka makiria ati andu aya mehoketwo ati ni atongoria nio matongoretie kuna watho ona mabishop amwe kiuria kindu nenda kuria professor nego kahari ure Chebukati eno hoti nikuja hede no marari goti ni kuga mathererio ati yagia ne gari to gwikate marari gwatiri ni otangane mababuria wa mona ona mena make na mahetia yitagana no coke wandike utaririe bahetia aria mari no utangane kugo na unia utangala na andike report yake ya kuga kuravire hana na nikio datangala yobu kugo hena ajira ketene mugohia tidawi dwageka ena no sho nike mucho ne homesi ya ogi wa Chebukati na commission yake ena lele itala no commission iwe no mwaka andu acio maikarebe maria gwina atumia na uge na ni mathomete katiba mawatho ma githurano ni moi kana mayo ko moi etugi uguo na marona njira ciothe riu makinya to no mwaka uhoro urekeri na ni uraigua andu amwe wagitigo iko ni waganu mena guori niko nana ngina andu ikauti ndu tangiona rubo ikate no mwakari watu gukinya handu auge ehe ni twakinya ke katiba yete twiki horo twarekia wakiri githurano kiu ndukuna ta andu magokorwo ningi magicokio o haria twari baranginyo igotine ningi igoti riuge ati githurano giki ni giteanirio tondu githurano gitine gikathina wa icigo 24 that's the risk we are running na adore mekaniki na kiungano kia Jubilee no nyeto gena mechanism kana no nyama gena mechanism ya go protect the 7.5 million votes na 7.5 million votes dege gitirona arrogance na dege gitirona arrogance na ignorance iko gitiro kulingana mutaratara wa wathore ugite unyere to ya basadi ndaugira ati ndathomire the subsidiary legislation ya IBC 2012 you get at the presiding officer no avote kwa adjourn kithurano nagia ko muthenya wongi in the same constituency na aki adjourn nagia kirwa in the same constituency not necessarily in the same polling station kana wikiro ngeni no government facility na nikira gatiriri ati kithurano gituke adjourn from this polling station kithige kiro in the next police station available niki ndio no nginya over and equal opportunities. Remember article 27 you get at everybody has equal protection of the law
everybody including mundu ucio araikia mathiga ndungioya mucinga umurathe tondu he has the same equal protection of the law and the right of presumption of innocence and all those things. Tauga atiriri Chebukati akavota ku reconcile position yake atia iria augire ati kithurano ni gigwikwa muthenya wa Saturday. How is he going to reconcile angera gwikithia kithurano kou? Tutikukorwo tukiva andu aya fertile ground ya kuthi nullify kithurano in the Supreme Court. Wakili. Who says the Supreme Court cannot nullify an election again? Wakili, urenda gukiuga ni atiriri IBC no yuge gutire gicagi gitari cifu yes kana headman no IBC no yuge riu ni twacenjia cikirio cia kura yes kuma polling station na mundu wothe thiini wa area no kwenda gwikia kura oke hashifu kana borithi gwenda kuga na njuge na kora ko agikire nyaga ni ndengi auga ni undu rule 64 thiini wa election regulation rules 2012 ni raba returning officer that power ya kutikuga tiriri kidurna the only grounds ile ingituma kidurano gituke postponed kana gituke adjourned from that date ni maugito wega issues ya violence issues ya rioting natural calamity manutambura kana ki ni bia nito wega so parliament ikithondeka watho ucio ni ya contemplate te kana ni onete kavinda ta kaukangi ukirika na mamenya gatiriri ona kavinda kaukangi tika ni koneka ri no nginya mukenya bewe equal opportunity nenda kugatire nigetha tutikabe fertile ground ya nullification of this election. Let Chebukati take charge. Ona ni tondu ndirenda kirerebe giki gitweke nullify tombe tukiria hanini tombe turute twira tunini twojoria tucokerere tutikabe karo fertile ground. What is he going to say?